Mweri ũmwe na ciumia igĩrĩ kuma rĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yathundũrire mũbango mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ, ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria irĩ icagi-inĩ na mataũni-inĩ nĩrekereirie riboti yao ya gatano ya ũrĩa mũbango ũyũ ũrakinyanĩrio thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe. Riboti ya ũthuthuria wa kiumia kĩmwe kuruhanĩtie mathibitarĩ 462. Riboti ĩno yonanĩtie thibitarĩ nyingĩ cia andũ kĩũmbe itirĩ iragucĩrĩrio nĩ mũbango ũyũ, kuria no thibitarĩ 47 harĩ igana cingĩrĩte mũbango-inĩ wa SHA. Thibitarĩ 80 harĩ igana nĩ irahota gũtũma rĩthiti cia gwĩtia marĩhi. Rĩrĩ rĩthiti nyingĩ iria itũmĩtwo kũrĩ SHA nĩ cia gwĩtia marĩhi ma mataneti na ma arwaru arĩa makomete thibitarĩ. Thibitarĩ 31 harĩ igana nĩ ihotete gwĩtia marĩhi ma motungata marĩa maheanĩtwo ma mataneti. Rĩrĩ thibitarĩ 44 harĩ igana nĩ irahota gwĩtia marĩhi ma motungata ma arwaru gũkoma thibitarĩ gũtarĩ na kĩhĩngĩca. Ĩndĩ ona gũkĩrĩ ũguo, no thibitarĩ 59 harĩ igana ciamũkĩrĩte marĩhi ma motungata marĩa maheanĩtwo mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa 10. Riboti ya Rufa yugĩte thibitarĩ nyingĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya gũkũrana arwaru mĩtambo-inĩ ya SHA, kũrĩa thibitarĩ 100 harĩ igana iratũngana na thĩna ũyũ o mũthenya. Ngwatanĩro ĩno yugĩte gũtirĩ na mũtaratara wa ũrĩa andũ bamĩrĩ-inĩ maragayana mbeca cia ũrigiti. Rungu rwa mũtaratara ũyũ, kũrĩa arwaru aingĩ maracũngĩrĩrio kũruta mbeca mũhuko, makĩria arĩa maracaria motungata ma kũrigitwo na kũinũka. Kumana na thĩna ũyũ, thibitarĩ 91 harĩ igana ciugĩte nĩ iraremwo gũkinyĩra rũhonge rwa SHA kana maabitha ao arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩriũnga mathibitarĩ-inĩ. Ngwatanĩro ĩno ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe yugĩte thibitarĩ 6 harĩ igana nĩ iremereirwo biũ kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ. Mĩtambo ya SHA ĩrerĩkana ĩkoretwo ĩkĩgwa mahinda kwa mahinda. Thibitarĩ 45 harĩ igana iratũngana na mathĩna ma kĩmĩtambo o mũthenya. Rĩrĩ thibitarĩ 90 harĩ igana irenda gĩthomo makĩria gĩa kũhũthĩra mĩtambo ĩno, gũkũ thibitarĩ 63 harĩ igana ikĩenda gĩthomo kĩa 1 kwa 1 ũkĩringithanio na gĩthomo kĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra kĩa nenda-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.